Maihoirwo nĩ matuko ya maingĩ aikari a Suswa nĩ mathararirie mihang'o ya ukuui barabara-ini ya Mai Mahiu guthii Narok kwa ihinda rĩa mathaa mana, guku maabitha a borithi makĩgĩa na ihinda iritũ kũgirĩrĩria aikari a kũingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kedong thutha wa mũirĩtu wa miaka kenda kũgũa na gukuira mutaro wa fiti kenda mugunda-ini wa Kedong mwena wa Suswa. Aikari aya matetete makiuga ciĩranĩro cia atongoria cia kũnina ngucanio cia mĩgũnda iria ikoretwo ho kwa ihinda iraya hĩndĩ ya mũcemanio wa BBI kaunti-inĩ ya Narok rĩtigana gũkinyanĩra, kuona kwenjwo kwa mĩtaro ĩno kumanĩte na ngucanio cia mũgũnda ũcio. Mwaka wa 1932 Wamasai wamekuwa wakifanya sherehe katika hii shamba. Hili shamba la kwa watu wananyang'anya Wamasai shamba yao. Kwa nini watu wanatumia rasilimali ya serikali kuchimba mtaro ambaye ni futi 9 ambaye nimeweza kuelezea nchi za nje ya kwamba hapa jamii wanaumia na hao Wamasai sio katika taifa la Kenya. Kũringana na mũingĩ ũyũ, ng'ũndũ cia Kedong irĩ na ngucanio cia ihinda iraya itarĩ ciatuithanio, gũkũ magĩkaĩra thirikari gũtuithania ndũgamano iria irĩ ho cia mũgũnda iria imahutĩtie na njĩra nene. Kedong for the last so many years imekuwa nchi wa Masai, na ni moja ya zile mainchi bado sisi tuko na shida. Tunataka hii nchi irudishiwe wa Masai, lakini mpaka wa leo hatujapata hiyo independence. Ahũthĩri a barabara ĩno matiuma na wĩki tiga o kũhoria ngari ciao na gweterera maabitha a borithi kũhoreria rũrũngani aya aria mauma na marũrũ maingĩ nginya gũcũngĩrĩria maabitha a borithi kũrathũkia marithathi rĩera-inĩ. Sasa sisi tunauliza, sisi maneno ya mutaro sisi tunaingilia wapi? Na sisi tukienda Kisii. Sasa wasafiri wengi wako hapa kwa barabara, tangu hiyo masaa tujapata usaidizi wowote. Tumekaa mpaka saa hii tena wanaendelea tiles, hata mkiangalia ni moshi tu. Kwa hii barabara ndio tunakula. Ona kũhana ũguo thutha wa mathaa mana nĩrĩo mihang'o ya ukuui ĩcokereirie thutha wa mũnini wa county commander wa Naivasha kũingĩrĩra hamwe na maabitha a ũgitĩri mwena ũyũ gwĩkinya barabara-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Wambui wa Maina.